sito na sio i beru tu ba mo tu ana ko ma ko na ni ma do inge ana ka ta ugire ona de na ma ko na ba gyo mo ne ko sa ora ko ko ni na charity to do dana mo na ke ro ga ma ide nyai ne ya do inge ona de nyai ne ya ko ona ni da ro ga ma na to do tutana ho no tu ga tari jero te ka pada ka to nyaro bo ro ma ye uro ibara dulere de bara sioka uro ibara ne atoro wagenda ngero niko to ko hoya na ngo na ga ibito ya komrano karibu sana magia. Amen, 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 amen. Nitukwenda gushokeria ngatho muno muno ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tondũ we nĩwe mũrũi ibara citũ, we mũrũi ibara cia Warũi na bamĩrĩ yake, we mũrũi ibara cia kanitha nĩtwambararĩtie rĩtwa rĩaku mũno nĩ tondũ wa gũtũteithia gũcemania haha mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu nĩtũkwendete, nĩtũkĩte Mwathani nĩgetha tũgĩe na kĩrugũrio gĩa kĩoneki gĩkĩ kĩna mwarĩ wa ithe witũ Warũi. Nĩakoretwo arĩ mũnyitĩrĩri wa magongona maingĩ na akona nĩ wega nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ akĩmenagie kũringana na ũrĩa wendete. Mwathani nĩtũgũkũhoya nĩgetha we ũtuĩke ihiga rĩrĩa rĩigagĩrĩrwo mwako nĩ mũndũ na ihiga rĩu gũtirĩ hĩndĩ rĩgatonyerera. Mwathani kũndũ kũngĩ kũrĩ ũgwati no harĩwe Mwathani twaka mwako nĩ ũtũũraga tene na tene. Twakĩhoya tũkĩambĩrĩria igongona rĩrĩ rathima mũrũ wa ithe witũ Karangũ, rathima arĩa mokĩte na arĩa marahusika, arĩa othe mararibanga ushers na arĩa othe Mwathani marĩ gĩikaro gĩkĩ na mũno makĩria arĩa maratwĩrorera mĩtambo-inĩ ya online hĩndĩ ĩno igongona rĩrathiĩ na mbere ona thutha wa igongona rĩrĩ kũrĩka. Nĩtwamũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ tondũ wĩ gũkũ na nĩ ũkĩrĩte arata ngiri 10 rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩtwahoya mwena gwĩtĩkia ithuothe tuge amen, amen. God bless you. Rĩu na gĩtĩo kĩnene ikaraithe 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 na Ngai witũ nĩakomrano.